Ndũrambetereire watũtigire hau nja na mũtumia ũngĩ no gĩtwĩra ũrĩa ũgũtwĩka na wathiĩ nĩ ũrĩa thoguo akũrutĩire wĩra mũnene wa gũkũheaga mbeca ũgaikũrũka Nairobi na nĩgetha ũtuĩke mwana mwega na nĩtuonire nĩ ũcokete gũtuĩka mwana mwega kĩhinda kĩu no kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ na ndũcoke tũtimenyaga nĩkĩ tũtiĩkaga nĩ gwĩkũhĩtĩria kana nĩkĩ wekire tũtiũĩ ihoya rĩrĩa ingĩkũhoera mwana wakwa Kĩmani Francis na nĩ wetagwo njĩke nĩ anake nĩingĩkũhoya Kĩmani ũcoke mũciĩ na nĩgetha ngoro citũ ikene Kĩmani tũtũraga tũgwetereire nginya na ciana cianyu na itũraga igwetereire amwe tũcũcũ nĩ tũnjũragia kũrĩa Kĩmani wathire ngarigwo ngũmera atĩa Kĩmani ndagũthaitha warĩ ũrĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcoke nĩ tũgwetereire nginya na baba wanyu na twĩ gũkũ kwa njanjo tũgwetereire nginya rĩu tũgagĩũka ikinya rĩrĩa gũkũ kwa njanjo tondũ tũĩ mũndũ oka gũkũ nĩ ateithĩkaga na twĩna ũira wĩma atĩ wĩ muoyo nĩ ũgũtũcokerera ndawatũcokera no tũgakena. Asante. Ina Kĩmani ndenda ũgĩe na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Thank you. Kĩmani no egũka. Thank you. Na ndigwenda ũrware pressure kana cukari nĩ tondũ wa Kĩmani. Kĩmani nĩ egũka. Amen. Hena andũ aingĩ mũno makũrorete igũrũ. Ciana irenda gũgwĩta cũcũ mĩaka mĩingĩ gwĩtwo maitũ ndũgetĩkĩre gũthiĩ ithe wa Kĩmani. Yes. Ndenda athuri matiaragia mĩario mĩingĩ. Ndenda warie na mũgambo wĩre Kĩmani nĩ niĩ thoguo ndĩ gũkũ kwa njanjo ũkatuonane. Francis Kĩmani nĩ niĩ thoguo Frederick njĩra-inĩ na ũngĩkorwo ũrĩ muoyo nĩ ndakũhoya ũcoke na mũciĩ. Arĩ o muoyo muoyo. Tondũ ithuĩ na mamiguo tũtiakũhĩtĩirie na woimire mũciĩ ũgĩthiĩ wega kũnyua ndawa na nĩ wamenyerete gũcoka na mũciĩ. Rĩu kĩrĩa gĩa kũrakaririe ithuĩ tũtiũĩ tondũ niĩ na mamiguo tũtiakũhĩtĩirie na gũtirĩ mwana wanyu wakũhĩtĩirie. Koguo harĩa ũngĩkorwo ũrĩ please nĩ ndakũria ũcoke na mũciĩ. Asante sana. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Frederick Kĩmani ũrethwo nĩ ithe ũgwĩtwo Francis Kĩmani arethwo nĩ Frederick njĩra-inĩ baba wawe gũkũ. Ithuĩ twahoera bamĩrĩ ĩno Ngai amũhe thayũ twamwĩtĩria thayũ wai guoko kwanyu kũrĩo. Twetĩria bamĩrĩ ĩno thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na makomage ta ciana. Na mwana wao harĩa arĩ Francis Kĩmani eyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na aya matigũthiĩ mbĩrĩra-inĩ matonete mwana wao. In Jesus name. Amen. Rĩu rĩ tũgĩcemanie hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩmũrehera ngũkĩmwĩtĩra mwana. Githĩ tiguo? Nĩguo tũgakena mũno. Na mwĩyũmie oro ũguo na gũtirĩ kĩndũ twĩtagia ona ndururu. Ithuĩ kĩrĩa twendaga no mahoya na kĩrathimo. Nĩguo. Ngai amũrathime mũkĩruta wĩra ũcio. Amen. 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 Ngai amũrathime. Haya rĩu nĩ mũgũcoka na kũrĩa banana mũngeithĩria andũ. Tũgũcoka banana. Haya rĩu rĩ githĩ ti mweri kenda tene mũno. Nĩ tũramenya ũguo. Nĩ mũkahera kairĩtu gagakure. Mũno. Agetagwo Nũngari. Witũ. Nĩ ũguo. Haya. Thank Twanina ciro. All right, thank you so much. Ũnĩ kwa njanjo na tũthiĩte oro wega. Ũcio nĩ Frederick njĩra-inĩ wa Kĩmani na aretha mũndũ ũgwĩtwo ũrĩkũ ũrĩa twarehete Juma. Ũyũ mwanake ena maratathi mwanake twarehete haha Ojwang Matthew Githinji na anjĩrire nĩ athomithagia atĩ nĩ athomeire gũthomithia Certificate of Merit St. Austin Teachers College Ishiara. Mwanake ũyũ ena maratathi make mothe no agĩkomaga bara rungu rwa ndaraca tondũ gwĩciria andũ acio wonaga hau kumbe amwe ao nĩ athomu. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wathomete oro wega thĩinĩ wa Children's Home na nĩ anyitire aggregate nĩkĩ ĩno C+ thĩinĩ wa KCSE na agĩcoka agĩthiĩ college. Hagĩkorwo hena mũndũ wĩna
ndamuhariria mangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda kũmũhe wĩra wa kũbundithania irathi ici cia nĩtagwo ECD na mũndũ gwĩtwo mũrata witũ Madam Nancy wa TSC hena mwanake wĩ haha na nĩ athomete nĩ mwanake rĩu waroreirwo children's home na rĩu akoma rungu rwa ndaraca tondũ ndakĩrĩ na aciari tũtirĩ twamona na nĩ mwanake ũthomete na certificate ciake no tũmuonere kawĩra. Madam Nancy wa TSC nĩ wanatũteithia rĩu tũteithĩrio ũyũ na mwanake he mũndũ waigĩte no amũhe ha gũikara. Maratathi make nĩ maya maratathi legit. Nĩ mwanake ũthomete mwĩrĩ maige wega no Saturday nĩ tũkamũrehe. Saturday twĩna njanjo gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Saturday nĩ tũgakorwo na maica ma kawaida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri witũ ndũkũhĩa. Koguo Saturday nĩ tũgakorwo twĩna njanjo na Ngai ũngĩgatũteithia tũke haha Saturday bũrũri wĩna thayũ nĩ tũgagũcokeria ngatho. Rĩu ndĩrenda mwanake ũcio ndamũrehete haha Saturday. Rĩu ndĩrenda we wĩke ũguo wĩbange thaa ici na broti wĩbange na broti kũrĩa gwa Farmhold Ventures. Nyendaga mbeca ciaku waciona ndũgacirie tau. Farmhold Ventures mena broti mũigana wa 50 by 100 kũrĩa kũndũ gwĩtwo Matu na broti ici ũrenderio na thogora wa ciringi 190. Ici ũkarĩha 50, ici ingĩ ũrĩhagia oro kahora. Farmhold Ventures me harĩa Royal Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na Thika nĩ harĩa Maisha Heights opposite Thika Bazaar. Namba cio cia thimũ nĩ 0707 666 555. Mwanĩrie na Farmhold Ventures. Na thengio na gĩtoro na kagoti we kabrandetwo gĩtowero chonjo nĩ gũcoka andũ nĩ megũkona na nĩ ageni maingĩra na nĩ ngwenda tũbangane nao. Nũngari nĩkĩ ũrahũra mwana ũrĩa ũngĩ ngome ngwĩciria njega nĩ ũrahĩngĩca maũndũ hau. Rĩu mũheci toka ha mũheci ũka kayathi aya kĩrĩa kĩathi reke nĩ tũkũmwĩtha ithaa rĩngĩ. Nĩ gwathio break. Twamba gũthiĩ break thĩinĩ wa Kameme TV no Kameme FM we are still on. No ngũririkanie atĩ ngĩũka rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũheana ing'otore cia andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 350. Paybill number nĩyo 837060 837060. Account name wandĩke rĩtwa kana ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo. We have a long weekend na nĩ ũgũbatara mbeca na ici no mbeca cingĩkũiga wega, mbeca cingĩkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Koguo we igira ikia mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number 837060. Account name ndeka K maũndũ maku maikare mechonjo. Aya rĩu rĩ mũrĩega ũhoro wanyu? Mwega biũ. Rĩu rĩ we wĩtagwo Mĩrĩ Gathoni wa Mũgo. Ndona he mũndũ warehe ũyũ wĩtagwo Ketuge twamuire rĩtwa Catherine Ngoro. Catherine Ngoro. Ngoro mwarutire kũ? Nĩ Ngoro nĩ hũraga kĩrĩa hũraga thakame. Mwana ũyũ rĩ gũtuĩkaga oirwo station-inĩ ya Tigoni police station. Atĩ thigari ciamuonire akĩrandaranda maikara nake wiki 2 macoka makĩona matigata gũikara nake tondũ karĩ kairĩtu na gũtirĩ mũndũ wamũrĩtie. Makĩona mamũrehe kũndũ gwĩtagwo Limuru Cheshire Home. Nĩ training institution ya ciana iria cina disability. Nĩ mabundithagia maũndũ ma moko. Na rĩu Limuru Cheshire Home. Na rĩu rĩ nĩ kũrĩhia rĩhagio kana gũthiaga atĩa?
kwere marihaga na ruku angĩ moka rĩ magateithĩrio ro kuu no nĩ cukuru rĩ ũngĩthiĩ cukuru rĩ he school fees okay nĩ ndanyita no rĩu ũyũ rĩ ũyũ nĩ gũgĩteithia kuma 2019 rĩu nĩ mathomaga gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa form asa kile meka nĩ kũbundithia maũndũ ma literacy akamenya 1 2 3 mbeca na rĩu beadwork gũtuma burana dressmaking rĩu mbeca nĩ mumabundithagia ũhoro wĩgiĩ mbeca kũrecognize mbeca cia Kenya abundithagio tonini nĩ mwĩkaga atĩa mũndũ arehagĩrwo mbeca mwarimũ akana mbia akamonero nĩ 50 no nĩ kũrio ngĩ 50 akwĩrwo rĩu nĩ igana rĩu mabundithagio kahora rĩu koguo kũbundithia mũndũ ta ũcio mbeca it's very important na nĩ njĩraga andũ ngamera atĩ gũkũ thĩ ĩno ndũngĩikara ũtarĩ na mbia nĩguo tondũ mbeca nĩyo means of exchange na maandĩko makoiga thĩinĩ wa proverbs money answereth all things all questions ta mugithe mũtirehirwo nĩ mbia na no sĩ tũcokia na no rĩrĩ mũcokia mũrĩe mbia githĩ tiguo all right bas twetereire kĩndũ gĩgwĩtwo tucokerio mutambo wa Kameme TV niguo tuthie na mbere na nĩ ngugĩte mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ Maisha gone family kana area report nguonete yake no nyende nyandĩkĩrwo message tumenye nĩ atĩa aya rĩu rĩ etagwo Waithaka Mũkũrinũ ũcio etagwo Waithaka kana Maisha nendagia iratũ kũrĩa Rivaroli rĩu ndĩrenda kũmũririka na maigua mwerwo nĩ madamu haha atĩ nginya andũ acio makorwo na mawathe nginya mũndũ ũcio rĩu kaingĩ matikoragwo kaingĩ nĩ autism kana nĩ autism intellectual disability physical intellectual disability organizational nĩ koguo ĩkoragwo rĩ muruha tondũ andũ nĩ manjĩraga mũno atĩ nĩ mekwenda gũthiĩ gũtwara ciana ciao kũu nona wakinya matuka-inĩ matigoni he andũ etagwo Brackenhurst nĩ kuoĩkaine mũno wakinya Brackenhurst rĩ stage ĩyo ĩngĩ no ũngĩũria Elimu Luchesia no igagwo hau no nĩ andũ gũthiĩ na gabara ka arami inyuĩ mũrathikĩrĩria Elimu Luchesia inyuĩ mwĩna ciana ciĩna disabilities ũhoro wĩgiĩ dyslexia ũhoro wĩgiĩ autism maũndũ macio ciana kũu nĩ iteithĩkaga na ngwĩciria nĩ mũgĩbacagĩrĩra wananchi tũragia 18,000 ũtamu aya rĩu mũndũ oka nĩ mũkamwĩra ũhoro wĩgiĩ marĩhi we ndĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mbeca ũguo twerwo atĩ nĩ wega gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ mbeca ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 837060 837060 account name andĩka ke inene amount ĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magĩikare me chonjo 837060 ũguo nĩguo gũkĩhana mũtambo-inĩ wa Kameme TV rĩu nĩ gũcoka tũracoka 837060 na twĩna mũirĩtu wĩ haha ũretwo Ngoro no ngwĩciria rĩu tiro rĩtwa rĩake original chano gwetha tũthiĩ mwena ũrĩa na nĩ ndona andũ aingĩ magĩkomenti ũhoro wĩgiĩ ihu rĩu rĩa mũthuthuma we Charo nĩ ũrĩ waigua ihu rĩu rĩa mũthuthuma ĩno thĩ maũndũ maingĩ aya rĩu rĩ ationirwo Tigoni borithi nĩkuo mwamuoire na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ nĩo mamũre nĩoĩ marĩtwa make tũtionaga toĩ okay na ethnicity yake rĩu rĩ nĩ mwahotire kũmenya nĩ ruga ĩrĩ kwa respondaga na ihenya ruoka kũrĩa rĩ nĩ ahotire kwaria gĩthweri nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ no sister ũrĩa warĩ kuo rĩ mona atakaimĩte mwena wa Western arĩrio kĩ Western nĩ ekaga atĩ nĩ respondaga atĩra monire tarĩ kaiga gatio ngoro rĩu aikaranga rĩ nĩ ũndũ wa kwari gakĩmenya gĩthweri rĩu nĩkĩo mwamwĩtire Ngoro
Iru tu ngoro. Nuguo iga. Na sister tondetagwo Catherine ri akĩmũhe rĩtwa rĩake. All right. Toko thĩinĩ wa Kameme TV, Kameme FM, tabarĩra ya Njanjo twĩna mũirĩtu Ndoi Kwe Express. Pengine kuna mtoto wenu ambaye alipotea, msichana yuko hapa. Na ningependa kama mnamfahamu uweze kuniandikia message katika mtandao Manyare Original Fan Page. Kuna namba pale ya simu, usipige, wewe andika message, tutawasiliana na wewe. Aya, no nyende umrute mask hanini niguo tutue niguo tondu gutiri undu angikiuga nyageithikaga ciarĩra-inĩ nĩ kwaria simsalimi. Sasa poa, wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Naitwa Catherine. Catherine. Aya, kama kuna mtoto wenu ambaye alipotea hawezi kuji express, sasa ningependa tu muweze kuwasiliana nami. Mama yako anaitwa nani? Aya, uguo niguo hana na tutigithie na mbere makiria hau. Riu no uthio ucio angikorwo kama hiyo uso unaifahamu, unaweza kuwasiliana nasi. Na Limuru Chesia, Mungu awabariki. Ni Chesia ama ni Chasi? Chesia. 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 Mungu awabariki. Ngai amũrathime na mwike wega. Amen. Rĩu rĩ, nĩ tũkũmenya ũhoro wake na Ngai nĩ agũtũteithia. Aya. Na nĩ mwana mũkeni ndarĩ na maũndũ maingĩ. Naronania ũrĩ ona mĩaka yake igana ona. Mũndũ amenyekaga mĩaka na gĩthi na rĩ maitho. Maitho na gĩthithi na forehead yake nĩ gũkwĩra. Okay. Kũringana na ũrĩa ehete nĩ riua matuko maigana ona. Maitho na mũhe ũndũ macenjagia kũringana nĩ monete maũndũ mĩaka igana ona. Rĩu rĩ ndenda mume muthie mwena ũrĩa no mũthenya ũmwe nĩ tũkũmũcerera. Okay. Nĩ nĩ mũkwarĩrio nĩ andũ aingĩ arĩa megũka kũu Tigoni tondũ hena aciari aingĩ marabatara ũteithio ta ũcio. Okay. All right, God bless you. Na nĩ ũgeithie the other team ĩrĩa mũrutaga wĩra nayo. Na wĩra ũyũ ũkoragwo giving back to the society. Na nĩ njũĩ Ngai no ekũmũrathima nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũrehe mwana ũyũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ mũra expect mũkarĩhwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩ wĩra wa Ngai tu. Ngai amũrathime. Amen. All right, thank you so much. Mũkuma ũguo na Ngai amũrathime. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ndĩrenda tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ, mũirĩtu ũcio na nĩ anathua guo kũgũrũ kũmwe nĩkuo gũkuhĩ kana it's like nĩ ta polio ya mũringaga. Okay, sawa sawa. Kama unamfahamu huyo msichana unaweza wasiliana nasi tukaweze kuwapatanisha. Haya, hau nĩ hega. Rĩu rĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ na ageni akwa nĩ njũĩ mehakuhĩ gũkinya mũndũ gwĩtwo Pastor kana Bishop Ngure wa Pastor Pipi Ngure ena mũcemanio mũnene eretwo prayer breakfast kũrĩa Gĩthũrai. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mweri 6 nĩ ũmũthĩ. All right. Aya, kuma thaa 3. Asanteni sana. Maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. We nĩ ndona wĩ mũraihu. Karogu. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Njanjo. Na gũkũ nĩ kwanyu. Rĩu we mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũgari nĩguo ũcoke mwena ũcio rĩ? Wĩ mwega? Nĩ kwega. Mũno. No ũthiĩte wega? Nĩthiĩte wega, Ngai andũngũrĩtie. Mweri 9 nĩ kuhĩrĩirie? Nĩ kuhĩrĩirie. Na ũrĩ ireba-inĩ? Na ire ndarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatundu North harĩa ha Kĩmori. Twathiĩte gũthika tata. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ andũ a kũu gwa Kĩmori. Poleni. Arĩa mararĩ kuo. Poleni. Na marakĩnjĩra no makũigĩire kura ciao. Rĩu rĩ. Na itanariganĩrwo rĩ, ona hau Kagambwa rĩ,
he mũirĩtu wahingĩrĩirio mwĩrĩ kĩnjabi kagambo to kwanyu na nĩ arathikirwo. Congratulations. Na mũthuri atwarehete Juma-rĩ kairĩtu gagathikwo Monday. Alright. Nĩ maũndũ nĩ maragĩrire. Ngai nĩ arutire wĩra. Ũrĩa Cege ũrĩa wa thoko ya Gatũndũ. Mũthuri ũrĩa mwahotheire wa thoko ya Gatũndũ. Waica weri Ngai no ekĩte ciama ciake, Ngai amũrathime. Rĩu-rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte-rĩ ndĩrenda tu wish all the best. Mweri kenda. Thank you. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhe ũhotani. Nĩguo. Na wĩ mũhoere mũno nĩ andũ. Nĩguo na nĩ njũĩ ũguo. No kĩndũ ingĩenda tu ũririkanie andũ. Irebe-inĩ-rĩ rĩu ballot-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rũhũri rwaku nĩ rũrĩkũ? Na ũmahoe kura. Okay. Thank you mũno. Na wambere nĩ kwenda gũcokeria aikari othe a Kiambu ngatho nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mũnyonetie kũrĩa guothe ngoretwo ngĩthiũrũrũka. Nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno, Ngai amũrathime. Nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũu, ti rũgendo rũhũthũ, especially tũkĩruta wĩra tũrutaga na Nyarĩ na gũkorwo no ndĩragĩthiũrũrũka gwetha kura. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ona ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtũma nginye hau nginyĩte atĩ rĩu tũratara thikũ igĩrĩ ona ta bũrũri nĩ tũracokeria Ngai ngatho na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ kuma Tuesday gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia tondũ Ngai nĩ ekũrũgama na bũrũri ũyũ. Rĩu niĩ nĩ kũmwĩhoya mũno andũ a Kiambu mwĩtĩkĩre kũndua ndungata yanyu ndĩmũtungate makĩria ũrĩa ndungataga muoye hinya wa gũtungata. Na thĩinĩ wa iratathi rĩa ithurano hana ũguo hana by the way ũguo hana nginya njuĩrĩ ũyũ ekĩrĩte nĩyo ũgakora hau. Na ndĩ harĩa kĩanda kũrigania na ũrĩa wĩ kĩanda biũ nduĩ karĩmũ kũnyita namba no nĩ harĩa kĩanda namba 8 harĩa kĩanda kũrigania ndiganĩtie na ũrĩa wĩ mũico biũ nini ndĩ igũrũ wake. Ona kĩndũ gĩa bata mũno-rĩ nĩ mbica ĩyo mũrona. Nĩ mbica ĩno ya kerĩ rũri nĩ mbogo ĩtagwo mbogo. Mbogo yo yenyewe kĩama nĩ Tujibebe na njĩtagwo Macinũngari Ndũng'ũ. Nĩmo me baroti-inĩ Macinũngari na nĩguo mambĩtie Macinũngari Ndũng'ũ. Bas rĩu reke ngĩkwĩre andũ acio nĩ makũigua na niĩ twakũhoera ũhotani na ndakũhoya nawe kura waheire tene. Rĩu ndakwĩrire ũikarage nayo. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩka-rĩ nĩguoya guoko gwakwa na igũrũ ũguo. Amen. Niĩ njatherere kĩrathimo. Amen. Na ũhotani. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Mweri kenda-rĩ kura ya Ngai ekagwa mwena waku. Amen. Yagwa mwena waku-rĩ ona ya andũ ekagwa mwena waku. Amen. Na Ngai akũhe ũhotani. Amen. Na nĩ njũĩ Saturday tũgoka haha gũcokeria Ngai ngatho twĩna ũhotani. Amen. Rĩu-rĩ ithuĩ twĩ timu ĩno a Chalo Gĩtowero andũ arĩa angĩ othe nĩ ndarĩ kwanjenga wĩteithie na rũciũ no ndume andũ othe mahoya rũciũ ti Sunday andũ makandirikana na mahoya makĩririkana bũrũri wa nĩ mũkandirikana na tũwicĩre atumia othe a Mothers Union mũthenya mwega nĩ wa rũciũ makanitha mothe ma ICK. Thank you. Rĩu-rĩ we mũkũniwicaga kĩrĩa ndarenga nĩwicĩre irĩu rĩu ndũkarie rĩngĩ twakũwicĩra ũhotani na tha cia Ngai. Amen. Kura ya Ngai ĩgwe mwena waku. Amen. Na Ngai agũthiĩ mbere. Amen. Ũkonaga tiki no guo. Rĩu we wĩra waku rĩu no gũikara ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Na menyithie atĩ andũ aya tũrutagĩra wĩra ona Saturday tũgakorwo haha na Nũngari ndĩrarũgama atĩ kũrũgamia wĩra ũyũ atĩ wa njanjo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũthiĩte na mbere arĩ o women rep. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũrĩa ngũthiĩ mũthĩ ndĩna mũgithi thiĩ ngĩmageithagia ũthiĩ mageithie ũmere ndagĩtarĩ wa njanjo no nĩ ngũgũtwara. Thank you so much. God bless. Rĩu twĩna maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. We wĩtagwo? Njĩtagwo Rahab Nyangima. Rahab Nyangima. Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Akũrehe gũkũ. Rahab kuma ku? Rahab Nyangima kuma Kangemi.
Kangemi ĩno ya rũgongo ĩno ya Nairobi. Okay, nĩ kũrĩ kangemi ĩngĩ Nyĩrĩ? Nĩ ya Nairobi. Rĩu rĩ, kangemi ũikaraga mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ hau Gospel Revival. Hau ndokĩte wiki ta ithatũ thiru. Nĩ ira ndĩreragwo nĩ wokĩte. Nĩ twokĩte mũtumia wa bishop agĩtugwo bishop. Na nĩ twarĩ kũu twarĩ aingĩ. Rĩu rĩ, hau nĩ wĩ handũ kandagĩtagwo Mũgwe. Kwa Mũgwe nĩ mũno na Samigaikia. Mũgwe nĩ ũmũĩ? Mũgwe kwanja nĩ wa bamĩrĩ itũ. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ harĩ kairĩtu keho ndirikanaga kahoeirwo hĩndĩ ĩmwe crusade cia Uhuru Park na gakĩambĩrĩria kwaria. Ndikana karĩ kaho kana karĩ o neighbor ndimenyaga. Ndiũĩ nĩ karĩkũ. Gwĩciria either kakĩrĩ ka neighbor no gaikia nĩ akũnjĩra Samigaikia. Anyway, Ngai nĩ aringaga ciama. Ũndũ ndonire hĩndĩ ĩmwe crusade thĩinĩ wa kũrĩa Uhuru Park. Mũhunjia evangelist Teresia Wairimu gũkĩhoywo. Ciama kĩringĩka kairĩtu kau gĩkĩambĩrĩria kwaria. Ndiũĩ kana karĩ ka area ĩyo. Narĩ mũndũ mũnene. Matũ makĩhingũka tondũ mũndũ ũrĩa ataragia rĩ kaingĩ nĩ maingĩ kana nĩ matũ matakorwo makĩigua. Anyway, ketho tige na ndeto icio. Rĩu rĩ Nyange marĩ no ũrĩte? Nĩ mwana wakwa ndaneire ma sister. Etagwo Njeri. Ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ? Niĩ ndamwĩtaga Njeri. No mamũkua manjĩrire nĩ mekũmũbatithia. Rĩu rĩ, wamũneanire na mĩaka igana? Mĩaka 10. Mĩaka 10. Wamũneanire rĩ? 1995. Kana 96. Gũciarwo arĩ wa 1985 mweri 12 mĩaka ĩyo nĩ ĩraringana. Ũkĩmũneana. Masista wamũneanire masista marĩkũ? Ndacokire kuona metagwo missionaries of charity. Tondũ meyohete o Mother Teresa akoragwo missionaries of charity. Makoragwo kũ? Nĩ thiĩte Huruma. Wamanengereire mwana kũ? Ndamanengereire St. Joseph the Waka. Ĩyo ĩ harĩa Kangemi. Ũgĩthiĩ na gĩcagi. Wamanengere rĩ? Wamanengerire na njĩra ĩrĩkũ? Mekire ũguo maiyĩraga ngũ kũu St. Joseph. Rĩu nake mwana wakwa nĩ athiaga handũ harĩ na simu ya jamii. Rĩu nĩho mamuoneire. Rĩu tondũ arĩ na wathe mũnyinyi ũguo rĩ, makĩnjũria kana no mamũkue. Nake cocio wakwa ũrĩa warĩ kuo nĩ anjĩrĩte ndikarege kũmũneana. Rĩu nona niĩ ngĩmera no mamũkue. Rĩu rĩrĩa mamũiyĩrire rĩ, twaria nao ngĩmoria kana nĩ ndĩmuonaga. Makĩnjĩra nĩ ndĩrĩmuonaga. Ngĩmoria ndĩmuonaga atĩa? Nĩ ũkoria padre. Padre ũrĩa warĩ kũu parokia etagwo Father John. Rĩu Father John rĩrĩa ndathire kũmũria rĩ, anjĩrire thiĩ nĩ tũkũbanga rĩrĩa tũgathiĩ. Niĩ ndathiĩ ngĩcoka gũthiĩ kuo ndakorire ndarĩ kuo. Ndarĩ parokia. Rĩu kuma hau ndirĩ ndamuona. Njeri. Alright. Haya. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo Rahabu Nyangema. Nĩ warĩ na twana tũngĩ? Ndĩna angĩ 3. Nake nĩanĩtio mwana atĩ agagĩteithĩrĩrio na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩrigĩte. Wathiĩ kũrĩa Huruma wathire atĩa? Ndathiĩ. Nĩ wamuonire? Aca mandeheire ũrĩa ũtarĩ wakwa. Mũhĩu guoko haho nĩ tagũaga kĩbaba. Ndamũria akĩnjĩra cũcũ wao akoragwo Kĩnangovu. Ngĩcoka ngĩkĩmũria twarirwo kũu no akĩnjĩra twarirwo nĩ brother yake. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya ũikarĩte hau warĩrie Njeri. Njeri nĩ warĩ na mbica yake?
ĩrĩa ndarĩ nayo yarĩ ya tene ndamĩethire ngĩmĩaga Atukwake make rĩu ndenda warĩrie Njeri ũmwĩre Njeri aragia ruga ĩrĩkũ okay aigua ruga ĩrĩkũ no mwaragĩria nĩ aiguaga Gĩkũyũ nĩ aiguaga no ndaragia ũguo no agĩũka gũkuo rĩ nĩ aragia maũndũ mangĩ tũkaigua ũrĩa aroiga maũndũ ma Gĩkũyũ nyũmba nyũmba Gĩkũyũ kĩarĩ ta Gĩkũyũ Gĩthweri ũguo nĩ arĩ na wathe hanini mũno tondũ agĩũka gũthiĩ nĩ amenyete maũndũ koguo nĩ arĩ na wathe arĩ na wathe rĩu ndĩrenda rĩ ũkũmwarĩria na ruga ĩrĩkũ thire itangĩmwarĩria nayo Gĩkũyũ no aigue ke ndĩmwarĩrie Gĩthweri aya ndĩrenda rĩu ũikarĩte ro hau ũrore kamera ĩno warĩrie Njeri ũmwĩre Njeri niĩ nĩ niĩ mamu wanyu na mbere ĩyo Chalo ndenda tũcoke mwena ũyũ nĩ gũkwĩrĩte twacokereria screen ya Kameme TV nĩ gũkũmenyithia andũ arĩa maraheo ing'otore but before then ndenda kwamba we wĩbange nyambĩrie njũke ndĩciheanĩte kĩmũrutio ndenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number 837060 837060 account name andĩka ndemwa K amount wĩkĩra 100 andũ 300,000 acio nĩ ana 350 nĩ ana andũ a ciringi 500 nĩ ũmwe andũ a ciringi 20 nĩ 50 haya ndenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number 837060 account name K nene amount ĩkĩra 100 tũthiĩ kwĩ nyina wa Njeri ndwarĩria mwana waku mwĩra wĩ gũkũ githĩ tiguo all right nyambĩrĩrie ĩni Njeri ningependa kukuona natamani sana kukuona. Dada we introduce mwela Njeri mimi ni mama yako kutoka Kangemi. Mimi ni Rahab Nyangima mama yako kutoka Kangemi. Njeri natamani sana kukuona. Hiyo miaka ni mingi vile tu masista walikuchukua sijawahi ona wewe. Na ningependa sana kukuona na muonane na hao watoto wengine ndugu zako na dada yako. Alright, hizo ni nyina wa Njeri na nijue Ngai ni agũteithia. Kama wewe ni msichana ambaye anajulikana kama Njeri, ulichukuliwa 1995 na Missionaries of Charity kutoka kule St. Joseph Kangemi, St. Joseph the Waka Kangemi, ningependa uweze kuwasiliana nasi. Na pia St. Joseph the Waka Kangemi, kama mnafahamu hawa Sisters of Charity, ni vizuri waweze kuwasiliana na Rahab Nyangema ni mama yake. Na tunaongea on behalf of mama Njeri. Wezeni kuwasiliana nasi ili tukaweze kujua huyu mtoto alienda wapi. Haya. Ina Njeri okumogwa na nijue mwana neto kumwona. Na no nyende witware St. Joseph. Nyambe njoke kuo tondu nĩ thiĩte ihinda inene. Nĩ ngwenda ũgacoka kuo ũmere nĩ ũrenda kũmenya andũ aya metagwo missionaries. He andũ wandĩkire? He form ndacainire na yathire na masista macio. Aya. Nĩ tũgũkĩanĩria nĩ ũgakĩhe report ũrĩa werwo. Aya, thank you so much. Gũkũ nĩ kwa njanjo na ũthiĩ ũngeithĩria gaikia mũgwe. Aya. Ndenda gũkũririkania atĩ maũndũ mangĩ thĩna gwĩraga thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Na korwo rwĩmbo rũu nĩruo gwĩkĩrĩte njenga-rĩ nĩruo tũngĩhũrire. Tondũ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ nginya age mũgambo. Ta mũtumia ũyũ nĩ acainire form ĩyo ndaheirwo copy. Tondũ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo inferiority complex. Nĩ wĩyagaga. No ndĩrenda gũkwĩra we wĩ harĩa ũrĩ ona okorwo ndũrĩ na kĩndũ ndũkeire na ndũkareke atĩ ũthiĩ oro ũguo ta mũndũ ũtaremenya. Nĩ wega ũkoragia ciũria. Ngai arotũrathima. Anyway, Farmhold Ventures mena broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu. Na broti ici 3.5 kilometers kuma barabara ĩno ĩtagwo Thika Garissa Highway na no ndagĩka 5 kuma Matu town.
haha nĩ handũ hega hena maĩ na thitima rũgiri rwĩkuo hũra namba bei nĩ 190 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhage o kahora 0707 666 555 0707 666 aya mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ nĩ njũĩ nĩ ndacokire kũmenya igongona rĩrarĩ rĩa ira fundraising ya kairĩtu gaku karĩa karenda gũthiĩ kũrigitwo niĩ nĩ ngũgũikia kanyamũ ithaa rĩu rĩngĩ alright mũndũ wĩtagwo Kinyua wa Iratũ na Ngai amũtongorie mũgĩthiĩ kũrigitithia mwana ũcio haya njetereire ageni acio angĩ akwa nĩguo tũkĩrĩkie tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ na ihinda rĩrĩ no ũrahoya ũkaĩre Ngai ũmwĩre thogothogo ĩngiuma bũrũri ũyũ we nĩwe ũngĩona ũgwati tondũ arĩa mangĩrutithia thogothogo ĩno mena mbeca cia kũrĩa mena mbeca cia kũthama bũrũri na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na tũkehoya atongoria aitũ arĩa mekuo memenyerere kwaria mĩario ĩngĩrehe ngahĩha alright rĩu kĩrĩa ndĩrenda twĩke mwarĩ wa ithe witũ wĩikare oro hau nĩguo tũthiĩ na mbere we mwega ndĩ mwega ũhoro waku mwega biũ alright rĩu niĩ tũkĩrĩkia na mwarĩ wa ithe witũ wanjĩra wetagwo njĩtagwo Virginia Wangui kuma kũ Kariobangi yes Kariobangi kũhana atĩa Kariobangi gũtĩ na ũru we chonjo rĩa mũrioro ũguo yes rĩu ngĩũka rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria gũgakũne tũkĩrĩkania na Wangui ndĩrenda kũrĩkania nawe wĩbange na mbeca ciaku paybill number 837060 837060 account name andĩka ke inene amount kĩraigana rĩmwe 837060 aya ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre waku na ihenya chalo witũ pole sana tũthiĩ mwena ũrĩa nĩ njũĩ wĩ mũnogu nĩ wĩra ira mũrarĩ kũ mahinda ma campaign nĩ njũĩ nĩ mũrathiĩ mũno pole sana rĩu rĩ Wangui witũ yes rĩu rĩ ta njĩra no ũrĩte wanyu nĩ mami yes wathire atĩa mai mahĩtanirie na baba mahĩtania mami akĩũra agĩthiĩ kwao athi kwao rĩ wanjĩra wĩtagwo niĩ njĩtagwo Virginia Wangui Wangui mamu wanyu nake etagwo atĩa etagwo Njoki noguo Mary Njoki yes kuma kũ kuma Kariobangi ndoiga mamu wanyu nĩtagwo o mami kwao nĩ Huruma no nĩ kwa gĩcagi nĩ Nyĩrĩ makĩhĩtania na baba wanyu yes akĩũra nĩ orire na mwana ono ũmwe amũtigire mũrĩigana twatigire tũrĩ 7 yes na nĩ mũgĩkũrĩte mamu wanyu nĩ muoya andũ ao sister mami arĩ ho masista mama matigarĩte erĩ acio angĩ nĩ akuo yes mamu wanyu agĩgĩthiĩ onao masista maya matiĩ kũrĩa mamu wanyu athire gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nginya ũmũthĩ ona baba ndamenyire na ndũrĩ nĩuma na mbica ya mamu wanyu mbica baba nĩ acinire nĩ ũndũ wa kũrakara mami athiĩ agĩcicina ciothe baba wanyu nĩ ahikanirie agĩcoka akĩhikania maita rĩngĩ akarudi sasa agĩthiĩ atumia acio magĩthiĩ no matathire na ciana no baba wanyu arĩ ho aca yes nĩ ũndũ wa kĩmake ndenda rĩu wĩke ũguo rĩ we wĩikarĩte hau rĩ warĩrie mamu wanyu Mary Njoki ũmwĩre atĩrĩrĩ maũndũ mĩaka nĩ ĩthiĩte ariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ma tene na no aririkana rĩngĩ kũrĩa mũikaraga ndiũĩ kana no aririkane reke rĩu tũkũmwĩra atĩrĩrĩ oke gũkwa njanjo niĩ nĩ ngũmũrehe kũrĩa mũrĩ mwĩre ũguo mam Mary Njoki o harĩa ũngĩkorwo ũkĩnjigua niĩ ndĩ mũirĩtu waku wa kana kũrĩ airĩtu ndakũhoya ũcoke mũciĩ tondũ rĩu tũhiana ta ciana orphans tũtuĩka kana wĩ muoyo kana uko life ama ulikufa muoyo nikio ndakwĩra nikio ndĩ haha wĩigua report ĩno utujaribu kututafuta mwĩre oke gũkũ gwa Kameme nĩ ngũmuonia oke gũkũ gwa Kameme nĩ ũkuonia kũrĩa tũrĩ na utapata information zetu huko alright rĩu rĩ no andũ acio angĩ sisters brothers mũrĩ okuo rĩu tũtigarĩte ana acio angĩ nĩ akuo alright rĩu rĩrĩa tũgwĩka rĩ
mukuru no tukumwetha Mary Njoki na nĩ njũĩ tukumuhe riboti njega na tũtirehagia ona ndururu nĩ wĩroragira njanjo na nĩ wona Ngai nĩ aringaga ciama na nĩ kũmũringĩra ciama amen nĩ ucoke mwena ũrĩa wĩra no ngari nĩ twarĩkaria nawe akwĩrora tũgwĩka thank you God bless amen na ũngeithĩria andũ wanjĩra gwĩtagwo atĩa Kariũbangi yes mweri kenda githĩ mũtirarika kwona gĩthurano mũndũ wothe akwaimĩra na iratathi mũndũ akarora na thutha no nginya rĩkorwo na mũhũri wa ABC sawa thank you na andũ maige thayũ aya gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ ngwenda kwambĩrĩria kũheana ing'otore thaa ici gĩtoero ndehera andũ na wĩna gathuti kega mũno gĩtoero no ũrerwo nĩ mũthoni ũhiũha aya ndera kwaria na mũndũ gwĩtwo James Waigwa aya James Waigwa tabĩrie gũcineana aya nĩ andũ a ciringi 300 James Waigwa hello James Waigwa we mwega nĩ kwega mũno nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo rakũhũrĩra Manyari ũcio nĩ Manyari wĩkũ ndĩ gũkũ Mwiki Mwiki kwĩna heho kana nĩ kwarire ngacenia kanjĩra gũkũ rĩu werĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbia 376 wĩkĩrĩte ta maita maigana nĩ maita maingĩ nĩ maingĩ nĩ maingĩ rĩu rĩ mbeca he ũndũ ũkwendaga kuuga ũhoro wacio ũkwendaga gwĩka atĩa nacio you have a plan ũrenda gwĩka atĩa ndutaga wĩra wa jimu rĩu no nyende kũiga yakwa nĩkĩo ndĩrang'ania na mbeca ici alright jimu ũrenda mbeca data mbia cigana ka jimu kanini kajimu kanini kangĩona ngiri ta magana manogu ma 50 nĩgakwambĩrĩria rĩu rĩ ngwenda tu we rĩu nĩ ndaigua wĩna kĩoneki kĩnene nĩ tũgũkũna iria ciĩho no rĩu kĩrĩkĩro gwĩka rĩ mbeca iria cigũka rĩ icio ingĩ nĩ ũgwetha rĩ nĩ ciringi 300 cia mbere 150 cia kerĩ 150 thengiũ mũno niĩ ndikĩrĩ mũndũ mũkenu aya no gĩcere Mwiki nĩ ngũcera Mwiki Ngai akũrathime rĩu nĩ iroka one by one ũcio nĩ mũndũ ũrenda wĩra wa gym aya no iria cio nĩcio tũgũkĩmũhengera ekwenda 50 no rĩu narĩko no reke rĩngĩ no ũgĩthake rĩngĩ cigĩkio ũkĩrĩ ici 500 ũgĩbange no rĩu acio nĩ akĩambia kĩiganwo nĩ icio 300 kwĩna andũ aingĩ marenda paybill number nĩyo 837060 account name andika demo ya amount ikiraigana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo aya tuko na marafiki zetu wako hapa hivi 837060 alright ndandĩkĩrwo marũa kana gake one kahĩ alright kahĩ niĩ ngugĩte kahĩ ka mũndũ gwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ ira nĩguo mararĩ na harambĩ njokire kuona no nĩ ngũgũbanga Kĩnyua Iratũ ndũkamake Alex Jamii Pishori Rais asante sana wĩchonjo no roiga kũrĩa mweri 7 August nĩ Samido na Gatutura kũrĩa Jamii Executive Gardens alright aya mwega ni kwega ũhoro waku nzuri muriega turiega mũno sasa wewe karibu sana hapa Kameme asante wewe Kiswahili unafahamu no kidogo tu sana okay mwathani rĩu nĩ gĩthũngũ kwanjĩrĩria uri ni sawa ni ndambia gwĩkĩrwo volume nĩ mũndũ gwĩtwo thank you so very much. Welcome here, Kameme FM, at Kameme FM and Kameme TV. This is Janjo.
Yes. And I remember you had come here like 3 weeks ago. Correct. Is it true? Yes. And you had come with some 3 guys. What 6. 6. 6. And I can see you have 2. Yes. All right. How is the institution? The institution, we are doing well. You're doing well? Yes. How is the mzee, the husband? Mzee is good too. Mzee is good. Now, I told you that we need you to connect one of our guys here. This Jenga. He's Jenga Gitowero, but in English he's called Stew. Stew, you know Yes. the beef stew? Yes. Now, that is his name. Now, he told me he want to marry not from Kenya, not from Africa. He want to marry from outside the borders of Africa. Are you trying your level best to connect him? It's work in progress. All right. So, MC Stew, you just have to be a little bit patient. It shall be fine. Now, coming now to our main agenda. Habari zenu nyinyi? Mko aje? Mko fiti? Mwalimu wenu anaitwaje? Miriam. Mnampenda? Yes. Miriam, teacher Miriam or Madam Miriam. Now, when did you receive these people? In 2015. In 2015. Yes. How old was he? They were young. You were around 8, and you were around 6. All right. Yes. Now how old are they? Now she's 17 and you are 15. 15. Yes. All right. She's in Form 2 and he's in Class 7. All right. Where did they come from? When they came to us, they were referred to us by another home in Limuru sub-county. In Limuru. Yes. All right. A home where children only are rescued and are given temporary shelter. All right. From there you took over? From there we took over and we have been together ever since. And we have been schooling? Yes. Under your care? Yes. Thank you so very much. Now let me talk to them. Nyinyi, wewe unajua majina ya... Wewe unaitwa nani kwanza? Fresha Wanjiru. Fresha Wanjiru. Unafahamu Kiswahili? Nikiri muranyandika. No reke maikare uguo. Urenda yume? Aya, kimerute. Ino ni weno. Niguo. Soko haria uma. Fresha Wanjiru? Yes. Turaigua no ni ukugeretie Gitowero. Fresha Wanjiru, mama alikuwa anaitwa nani? Anu Amboi. Haya, na kuna mtu mwingine yote ambao unafahamu from your family? Anu Amboi, eh? Na wewe unaitwa? Fresha Wanjiru. Fresha Wanjiru. Na mweshi hau? Jitira mweshi. Wewe unaitwa? Jeff Irongo. Jeff Irongo. Jeff? Yeah. Irongo. Haya. Mlikuwa mmetoka wapi? Mpatie microphone. Mlikuwa mmetoka wapi? Ongea na microphone, yes. Tulikuwa tumetoka Nĩngũtiga. Na ndio baada ya hapo tukaenda hiyo home yenye tulikuanga ndio before tukuje maisha mema. So hiyo home ilikuwa inaitwa The Nest koto hapa Limuru. Alright. Sawa. Alright. Mwezi dada ugere haha. Dokuono ni kamera dada ukioguo heka udodera. So mama unamkumbuka jina Anu Amboi? Yeah. Alright. Aya. Okay, mtangoja kidogo tu. All right, thank you. Tuthiĩte ro wega na
tulikuwa tunataka kuwaita hapa, at least we get more of your information, alafu tujue vile tutasaidiana. Mama mnaweza mkumbuka? Nani mwingine mnakumbuka katika hiyo familia? Kuna mtu mwingine? Kwa uwe madam ni uraigua githweri na utindo ugithuma njari githungu. All right. Right, thank you so much. So we are trying to see how we can reconnect or reunite these people, these wonderful youth, with their family members. Yes. Maybe with their mother, maybe with their grandmothers, the rest of the family. We are not planning to discontinue them from their current life or maybe their education or what you want to do. As you had said there before, as you had stated, we want them to know or to meet or reunite with their people, to know their roots. Yes. As they continue with their education, we want them to know their roots. Was that your agenda? Yes, that was it. All right. You told me you come from which country? Switzerland. Switzerland. That is Scandinavia? No, Switzerland. Neighbor to France, Germany, Italy, Austria. Yeah, Germany. So yeah, I can hear the German accent. All right. So this is our first session today. Yes. So I would wish you go back to where you were, and then I'm coming there. Yes. Because there is something I want to do. Then I come. Fine. All right. And that is the end of my English. You did well. All right. Thank you so much, madam. Thank you. For the good work that you're doing in your home, together with your husband. So very soon we are going to come and visit you with this Mheshimiwa. She'll be the next Kiambu women rep. Amen. We shall come there, visit those kids, have a good time with them, and we bring some unga. Yes. And maybe some goodies for them. I would appreciate. All right. Thank you. Thank you so much. Thank you, Madam Marute Hanini. Na niokuwa microphone. Huku ni kwa jajo. I would like you to have some refreshment, some water, some jogo karanga. Anyway, back to factory settings. No mwithe diagaria. No kuhiuhire cia yon ndeke ikurukio. Githungu kwaria ni maundu maingi muno. Kugeria riu ugu translate gwiciria na gikuyu kari na githungu. Anyway, ndirenda group we wengioke ciana icio cionekire kuria thindegua ciikaraga thindikua no ni makionete andu a kumathomithia na andu ega. Ino niyo example that tungienda ya children's home manengerwo ciana mamenye ciana icio no kuruta mararuta wira wa Ngai no ni right yao ciana icio kumenya kuria moimite. In the meantime ndira kuririkania riu ati ni kuri andu angi maramukira mbeca mundu ogwitwo Milka Mukami, Joy Waruguru na mundu Frederick Kuria. Acio ni o mundu ni amukirite ciringi 300 ni hari mundu ungi nake wamukirite ciringi 350 wa mbere ucio aretwo Johnson Moikia. Congratulations. Riu tuguthie na mbere na kwamukira ingotore na ndenda we yandikithie na ciringi kana rimwe kuhitukira M-Pesa paybill number neo 837060 account name andika ritwa kana demo akei ucokere wikare urite muri maundu maku magaikare me chonjo hau ni hega. All right. Riu madam we mwega kwega fi uhoro waku ni mwega mwe chonjo twi chonjo aya riu nake ni ndona mwe na sister we mwega ni kwega muno uhoro waku ti muru no we yumitie o wega riu we vitagwo ni titagwo Hana Wambui. Hana Wambui.
nake your sister tagwatia Jeni Muthoni Rugo. Rĩu ũikaraga kwa Wambũi witũ? Ndikara kwa mwarĩ wa maitũ. Kũ? Thĩndĩgua. Thĩndĩgua? Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩwonire kawĩra? Ndindona kawĩra no ũguo cibarũa. Cibarũa? Ta rĩu cia gwĩka atĩa? Kũhũra nguo kũndũ na kũrĩma. Koguo we wĩ mũndũ wĩkĩo ũngĩonerwo kawĩra no wĩke atĩ? No karute mũno? Wega mũno. Piũ. Nĩ ũrĩ wageria kũigaga biacara? Nĩ nyendete. Nĩ ũrĩ wageria? Waigĩte kĩ? Ndaigĩte iembe. Maembe? Na nĩwe maembe nĩ mamunda nĩ macokaga magathira? Wacenjanagia na kĩ? Ndacenjanagia rĩngĩ na gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩoka. Kawĩra kau wambĩtie na mbia cigana? Ndakambĩtie ndona kĩndũ ta 5,000 ũguo. Ta 5,000? Hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ rĩrĩa rĩu ũkenete wĩna kang'oto rĩrĩ nĩ ũgũthaga kĩndũ nĩ ũringaga kanyamũ? Ndĩna kĩndũ gĩakwa aca ndiringaga kĩndũ ngoragwo na stress tu. Rĩu ndwĩhũragĩra karohi gwĩtagwo kwĩhũrĩra karohi? Rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu no rĩu mũndũ akinya handũ heho rĩ mũndũ nĩendaga kuona atĩrĩrĩ reke nyambe rĩu ndigĩre ciana kana tiguo rĩu ũthũkũme. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa ũngĩka kawĩra rĩ ciendaga kuonio kĩrĩa kanyamũ kau tondũ no kũharaga gwĩka atĩa? Hau nĩ ndĩraria wega sister? Ũraria ma. Gwĩtagwo ũũ? Jeni Muthoni. Muthoni witũ nĩ ndĩraria wega? Tau kwa mũhiano gũgĩtuĩka atĩrĩngĩ kawĩra nĩ koneka rĩngĩ aigĩrwo kawĩra rĩ ndũkuona ningĩ gatingĩenda ngĩkena mũno tondũ nginya ndarĩ gĩikaro ndoiga atĩrĩrĩ ndũkuona tũngĩka mũno anyuaga rĩu kũnyua kũu nĩ anyitirwo nĩ stress nĩ ũndũ wa ciana gũciaga mũno. Tondũ wĩna cigana? Tondũ wĩna cigana? Nĩ agũkwĩra. Hawe onayo kĩũĩ ciana cia Wambũi. Wambũi mere. Wambũi wĩna cigana? Rwacio Jeffrey na Irungu. Rwacio Jeffrey na Irungu. Jeff na ũngĩ? Na Frecia Wanjiru. Cio ingĩ ndĩrenda ũhe ũhoro wa ma nĩguo tũgĩbanga. Ndĩrenda ũngĩ twĩrĩ no tũtũikoragwo tũikarĩte maica mega. Maikaraga nao? Bakoragwo na ithe. Okay. Kũ? Gũkũ Kiambu Ngegũ. Ngegũ? Okay. No rĩu tũkĩruga tũgwĩka rĩ twambe twĩbange tumenye rĩu ũrĩa ũngĩka tondũ rĩu ithiendaga ũngĩigĩrwo kawĩra rĩ rĩu ningĩ kangĩmũrĩkithio gacohi gatiũkaga wega. Gatingĩũka wega. Koguo no nyende wĩtĩkĩre hau ti hega nĩguo tũthiĩ na mbere. Githĩ tiguo na niĩ ndiũkaga gũtuĩra mũndũ cira tondũ ithuothe o mũndũ nĩ arĩ mahĩtia make. Tukuga atĩrĩu atĩ we atĩrĩu nĩwe mũũru na gũkũ megaga maũndũ mangĩ mahana tau he mũndũ haha twĩkire atĩ arogire mũndũrũme akĩgĩa ihu rĩa mũthuthuma na nona mũndũ ũcio aikarĩtie hau andũ ũngĩmenya na we no gacohi tu no gũtiga no wĩtĩkĩre gũthiĩ through counseling sessions tũngĩkũrĩhĩra. Nĩ ingĩenda gũtiga arĩ niĩ na itua rĩakwa nĩ handũ ha gũikara ũguo nĩguo ingĩaga biacara. Sawa. Alright. Haya mũndũ ũgwĩtwo gĩtoro thiĩ ũndehere ageni acio angĩ nĩguo tũbangane. Nĩ kwagĩrĩire. Rĩu rĩ ciana ciaku rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ no wende gũciona? No nyende kũmona. No wende kũmona? Na ũndũ ũrĩa ingĩenda twĩke rĩ hau ũguo ihana rĩ cienderee na mbere. Cienderee na mbere na gũthoma. No ũkamenya atĩrĩrĩ kũrĩa ciana ciaku ũgathiĩ ũgacigeithia nao makamenya kũrĩa nyina rĩ ũndũ ndũwĩyo. Mũtumia tawe rĩu nĩ acokaga Ngai akamũgarũrĩra mũtũrĩre agacoka gũtuĩka mũtumia ũhorerete wega mũno wĩna tũindo twake. Githĩ tiguo? Alright. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Aya we mwĩroreri wa tabarĩra ya njanjo ithuĩ twĩna mũtumia ũgwĩtwo Wambũi na Wambũi egũkũ na Wambũi ndarĩ na ũru maũndũ nĩ mathiaga mageka atĩa magathiĩ magahengithana tondũ ti mũndũ wendaga gũthiĩ akoiga atĩ mũtũrĩre wake kwenda mũtũrĩre wa kũharagana. Ndĩra tũrũgame ndĩra mũrũgame na magũrũ manyu tũcoke harĩa thutha na twĩna microphone gĩtoero athire kũ ametwara kwa microphone we nayo. Aya nengera acio microphone gũtirĩ mũndũ ũgũkuona. Ndĩrenda rĩu ngĩcokereria tũheane kĩng'otore na rĩu mũndũ ũgwĩtwo
Amerika inyawera ucio riu ena ciringi ciake 350 ithu tigitie andu eri aga 350 na mundu mwa ciringi 500. We have a long weekend we gatithie na igana rimwe kwetukira paybill number 83 70 60 83 70 60 83 70 60 ogwo tu account name ke inene amount igana rimwe mundu maikare mechonja nike ningi gwathi kana urenda kunyandikira tumarua guku ni tabarira ya njanjo na twina madam unjirire witagwo atia remind me your name Miriam Wanjiko na riu we Wanjiko ri we ni uwe Gikuyu githitiguo ni wamenya kwaria Gikuyu githitiguo you have a small sister. No, I don't. Oh, now we are going to connect Jenga with who? It's cooking. It's cooking. All right, thank you so much. Charo, kuona tena kwenda. I think you stand up. You start, yes. All right, thank you so much. Now, as you can see, Wanjiku, something is happening. Yes. And it is not like the way you were here 5 or 3 minutes ago. All right. Some people have started becoming emotional. I don't know why. They are going to tell us. Yes. But I want to thank you so much for the good work that you've been doing, taking care of these kids. They're not of your color. They're not from your country, right? They're not your relatives. Yes. But you've taken good care of these kids. Yes. May God bless you so much. Thank you. And continue in that spirit. Thank you. All right? Yes. Ni hatiro doge gwada gweka. I will explain to you in this other language. But you need to learn this language. Naangalia microphone. What's the name of this girl again? Freshia. Freshia. Wajiro. We mwega. Are you okay? Hemu, kuna mtu ambaye unamfahamu hapa? Unaweza karibia mahali huo mtu ambaye unamfahamu yuko? Haya, patia Nongari microphone. Wewe unamjua? Phone nani? All right, that is the matter. We have done our work. Yes. It has not been easy. But finally, by the grace of God, by the mercies of God, we have been able to track them down. That is the auntie. Usually that our way, okay, I will explain to you. Yes. Now, the people I am talking to, I'm speaking to, the listeners, some of them, they don't understand this English. All right. Our grandmothers, our mothers up there. Rekedeki mere ciana icio ni Wanjiro riu haria turi ni nyina macemania nake na Wanjiro anyitite nyina twina mwanake ogwitwo Jeff ni Jeff, this is your mother. Now that uyo mwingine ni your aunt. Auntie. All right, this is what we do. Gayamaro murathima na mweke wega, my whole team. No gari gitunguru ni kiarura ona ene gya gukinyira mwena ucio ke kuthu no ndari thimu ano ikura turamurutire githogoro na Ngai ni akumuteithia mutumia uyu ni tukumuteithia athie through counseling na ndakona gwa guikara maybe supporter na gabiacara kanini gakwendia toindo na no erutire na wira no erutire wira na ndenda kurathira ciana ici Jeff na mundu gwitwo Wanjiro ciana ici turenda guirathira kirathimo. We are prophesying a blessing to this two little young ones. Riu ri tukuga Ngai arathima ciana ici, Ngai arotemera ciana ici njira ne anaga sifo ici uria Ngai arotemera ciana ici njira it's okay. Ngai arotemera ciana ici njira na Ngai aragarura muturire wa mutumia uyu in the name of Jesus. Na Ngai arotuma ciana ici igacenjia muturire wa family yao. Gutiri mundu usaguraga muturire wake ugakorwo wi burare
brarä ite kũgweta haha sitasema hiyo brarä hiyo ingine it's okay na ndĩrenda kuga Ngai witũ akĩrĩ mwega na mũndũ gwĩtwo Raymond Kuria nĩ mũhecimu wa kũrĩa Kĩambaa ũrarũgama nĩ anengera nĩ aheana ciringi 20 harĩ mũtumia ũyũ ambĩrĩrie gabiacara na no ngari ciĩho kana na tondũ nĩ ndĩronire nĩ tũcokete kwĩrwo nĩ andũ mbia hana itiro thank you ciĩ thimũ-inĩ ya no ngari koguo nyina wa Wanjiru so just from a well wisher we have received 20,000 from Raymond Kuria vying for Kiambaa MP 20,000 koguo biashara nĩ egwĩka na message ĩno wa ĩno God bless nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa thimũ ya no ngari koguo sister ya Wanjiru ya Wambui mũthiĩ mũbangane aigaga biashara Wambui mbeca nĩ cioneka ciringi 20 wambĩrĩria wĩra no ndũgacionie kĩrũrũ ndenda kumanagia na ũmũthĩ rĩu ũnjĩre nĩ watiga akwambia wĩra kana tombe tũmũkomborere atakĩrĩ gwa gũikara rĩu we nawe wĩta women rep wĩikare thĩ na mbeca icio ndakwĩrire maũndũ rĩu matumia na maya mangĩ make mũciĩ ũgabangaga ithĩ tiguo niĩ nĩ njũĩ mũhecimu no ngari nĩ egũbangĩra maũndũ macio na ũkaga no mũndũ gwĩtwo Wambui ũyũ mũtumia nĩwe ũkoretwo agĩka atĩ ndenda mũgeithie tũkamũhagi ndenda mũgeithie tondũ Wambui angĩhagi mũtumia ũcio Wambui nĩ ũkũrutĩte roko kwaria ndũrutĩte roko All right. You're welcome. You have very good children. Yes. No. Thank you so much gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ndĩra tũthomerwo mohoro na ndĩrenda rĩu we ũtigwo ũgĩbanga